guys, and how are you doing? Welcome back to Life with Rami. By the way, guys, don't mind my eyes because I've just woken up. I've just remembered how you have waited for this video, and I have to wake up early so that I upload it for you guys. So, to my returning subscribers, asanteni sana for being here. To my new subscribers, karibuni sana to Life with Rami hapa atuboeki. So, without further ado, I'm going to give you guys what you've been waiting for, our wedding video. We're going to start to church, the vows, and I know, guys, you're going to like it because our wedding was a bomb. And I know you're going to testify it. So, stay there. Don't touch this dial. Let's walk this together. And si jasema subscribe. God has given us victory. He has taken away all fears. What the enemy plans to do, God has turned it around for good. Now we dance, dance, dance as a victor. Move, move, move as a victor. Clap, clap, clap as a victor. We have the victory. Now we dance, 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 dance as a victor. Move, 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 move as a victor. Clap, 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 clap as a victor. We have the victory. I'm a living testimony. Living testimony. My life is full of glory. Every day is a brand new day. Every time that I see your face, you're my everything and anything that I want.
that you came my way. I'm loving every minute we spend, babe. You're the reason to everything that I am today. I love the way you come around and touch me. The feeling that you give me drive me crazy. I love the way you look and call me baby. Girl, you mash up my world. I love the way you come around and touch me. The feeling that you give me drive me crazy. I love the way you look and call me baby. Girl, you mash up my world. You're my queen. I'll never, ever, never let you go. That you came my way. I'm loving every minute we spend, babe. You're the reason to everything that I am today. I love the way you come around and touch me. The feeling that you give me drive me crazy. I love the way you look and call me baby. Girl, you mash up my world. I love the way you come around and touch me. The feeling that you give me drive me crazy. I love the way you look and call me baby. Girl, you mash up my world. You're my queen. You're the reason why it pumps. Girl, I come from. You're the one that I want. I can't go a day without my babe. You're my queen. I'll never, ever, ever, never let you go. Go, go. You're my than the sun and the moon. You're all that I live for. You make my heart jump. You're the reason why it pumps. Girl, I come from. You're the one that I want. I can't go a day without my babe. You're my the moment. Nous vivons les jours de tout ce qui est programmé.
so that you may receive the guest of the day. Tusimame all of us. Tusimame all of us. Tusimame all of us. So that you may receive the guest of the day, DJ. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found this missing piece. So as long as I live for love, you will have it all, you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Never knew what love could do to a heart that is surrendered. Found out the truth when I met you. Is yours forever. You're the one I wanna dance with for the rest of my life. You're the one I wanna hold and never let go. Without you I'd be lonely. Without you I'd be lost. You by my side for the rest of my life. Without you I'd be lonely. Without you I'd be weak. I need your love till death do us part. Can this be true? This is reality.
together to water here, James. Sawa. Na Maureen. Na kuhikania kutheru mbele ya Ngai oro na inyumunganite na atiriri uhoro ucio niguo wagiriire na ni Ngai waonanirie hindi iria andu matari na mehia utuike kimenyithia gitu kia uria Kristo na kanitha wake makagwatanio na undu wa hitho ningi uhoro ucio mutheru Kristo ni atumire wagirire na utuike mwega muno na undu wa uria athire kihikanio kiria kiari itura ritagwo Kana iria ya Galili agika kiama giake kia mbere kuo ona uhoro wa kuhikania Paulo mundu uria wari mundu mutheru nioigire ati niwagiriire wikagwo ni andu othe na ni undu ucio uhoro ucio niwagiriire kugerio ona kana gwikwo utegwiciirio kana wonwo ta atari undu munene ona kana tarĩ ũndũ wa ũtharia nĩ getha kwenda na kwĩrĩria kwa andũ kũiganwo nĩguo ta marĩ nyamũ no makĩria wagĩrĩire gwĩkagwo nĩ andũ ũkĩonagwo atĩ nĩ ũndũ mũnene ningĩ wĩkagwo na ũgĩ gwĩciria ũhoreri na gwĩtigĩra Ngai nao magĩciragia maũndũ marĩa matũmire ũhoro ũcio wa kũhikania wathanwo wĩkagwo wa mbere rĩ wathanirwo nĩ getha ciana iciaragwo ikĩreragwo igĩtigagĩra mwathani ona irerwo na mĩrerere ya kũmũrũmĩrĩra na ningĩ nĩ getha rĩtwa rĩake rĩamũre rĩgocwo wa kerĩ wathanirwo ũtuĩke ũndũ wa kũgiria andũ mehie na wa gũtũma methemage ũtharania nĩ getha andũ arĩa matarĩ na hinya wa kũigirĩria ũtharia mahikanagie maikare marĩ ciĩga theru cia mwĩrĩ wa Kristo na wa gatatũ rĩ wathanirwo nĩ ũndũ wa kũrutanaga ihoru gũteithania kũhoranagĩria o ta mũndũ o ta ũrĩa mũndũ mũrũme na mũkamagĩirwo nĩ gwĩkaga mahinda marĩa mekuona wega ona kana mahinda marĩa megũtangĩka nao andũ aya erĩ James na Maureen nĩ moka haha kũgwatanio na ũhoro ũcio nĩ ũndũ ũcio rĩ gũkĩmwĩra atĩrĩ kũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota kuonania ũndũ ũrĩa ũngĩhota kũgiria magwatanio na njĩra ĩrĩa yathanĩtwo andũ mahikithanio nayo nĩ oimbũre rĩu kana agĩkire na ndakanoige ori ona kana rĩ tondũ nĩ kwaga mũndũ wĩna kĩgiria rĩu rĩ inyuĩ erĩ James na Maureen nĩ ngũmũtara na nĩ ngũmwĩra atĩrĩ o ta ũrĩa mũkorio mũthenya ũrĩa gũkarũra wa cira na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩa mothe mahitho ma ngoro cia andũ makaguũrio atĩ angĩkorwo nĩ harĩ ũmwe wanyu inyuĩ erĩ ũwĩ kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria mũgwatanio na njĩra ĩrĩa yathanĩtwo andũ mahikithanagio nayo nĩ wega oimbũre rĩu ũgĩkorwo nĩ mwĩciririe kaũndũ ũtukũ kana tũgĩũka haha kanitha-inĩ nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũmenya mũno atĩ andũ arĩa othe mohanĩtio hamwe ũrĩa atungatĩri marorete gwĩka rĩu na ti ũrĩa gwathanĩtwo nĩ ũhoro wa Ngai andũ acio matigwatanĩtio nĩ Ngai na ningĩ kũhikania kwao gũtiagĩrĩire na nĩ gwa tũhũ atĩrĩrĩ James
nyokweda mudoyo ogwetwo Maureen Wanja atuike mukawaku akuhikia na nigetha muturanie hamwe ota uria Ngai athanite na undu uria mutheru wa kuhikania na atirire ni uri endaga Maureen na ni uri muhoreragia na ni uri muteaga na umuikaragia wega hindi iria e murwaru ona umumenyagirire riria atari murwaru na ningi James ni ugwitikira gutiga angi angi tondu ni tugikui angi aingi we na wikarage nake owe wiki hindi iria mugutura mwi muoyo inywere James ene gwetekera ore James roho wega, thank you so much James, we congratulate you. Atirere Maureen nikwenda mundu murume uyu ugwitwo James na nigetha atuike muthuriguo uria ugukuhikia na nigetha muturanie hamwe o ta uria Ngai athanite na undu uria mutheru wa kuhikania. Atirere Maureen ni uri muiguaga na ni uri mutungatagira na ni uri mwendaga na ni uri mutiaga na umuikaragie hindi iria e murwaru ona hindi iria atari murwaru ona umumenyagirira matuku maria mugutorania mothe na ningi ni ugutiga angi aingi tondu ni urendagwo ni aingi muno wikarage nake owe wiki o hindi iria yothe mugutura mwi muoyo muri inywere Why don't we celebrate them? Nigoria tiriri no okone mudumuka uyo asiari lego kamweno uyo awasiari a mwanaki uyo metikire guka asiari a Peter a James Nituko gukumia muno mwathani we ngaithe witu ni undu wa aciari aya. Aya ngaithe witu warathimire na ciana ici. Mwathani ngai macirera ciakura. Na rĩu mwathani ngai wa mahe kĩrathimo na gĩtĩo gĩkĩ kĩnene. Gĩa kuona rĩu mũthenya wa ũmũthĩ makĩnyitithanio nĩgetha ngai magathondeke mũciĩ wao. Ĩ mwathani nĩ gĩtĩo kĩnene atĩa. Amũkĩra ũgooci ngaithe witu. Ari wa aciari a mwathani gĩcoke kũmarathimo rĩngĩ na matukũ maingĩ nĩgetha ona thutha ũyũ makona ngaithe witũ rĩu magĩtwo guka na magĩtwo cũcũ nĩ ciana ngaithe witũ rĩ igũrũ cia ciana ici ciao rĩu mwathani aya mekũnyitithanio mũthenya wa ũmũthĩ onao makinyĩrie kĩrathimo kĩu gĩa gũkinyanĩria ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ũcio mwathani na mũhonokia witũ kũhe aciari etu o kũgwetwo kaũndũ kamwe Tukwajia na Siaria James. Mwathani akogocwo. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ wa Jimmy. Nĩ tondũ nĩ atũrĩte akirĩrĩirie ũhoro-inĩ wa nyũmba ya Ngai. Na nĩkĩo maciaro ma moneka. Nĩ ndĩraigua gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ tondũ nĩ amũtungatĩire na ũhoro-inĩ wa hana gũkinya hau mũthia.
Rĩu agĩthiĩ gũtungatĩra Ngai agĩkoragwo ena kairĩtu. Nĩndĩkenete mũno. Thank you, tata. Mwana wakwa arathime. Baba, ũyũ ndũkuga? Ũkũmarathime? Uguo ndũbuta. Ũmarathime. Kĩndũ? Ũmarathime. Kimi? Ĩyũcio hau. Ũyũ rĩ nĩ wakwa. Na njĩtagwo John Gũthara. Waigua. Na gwitũ nĩ ndandarũ kĩa njogu haitĩ. Rĩu nĩ kuga tũkĩte ũhoro ũyũ tũthondeke na mabasta marĩa me gũkũ kana marĩa me kuma nginya Turukana kana kũrĩa kũngĩ. Rĩrĩa guka rũĩ. No amwe. Sakumio nie ingenda kwendithĩria Jimmy na Maureen kĩhiko kĩega na mũtũrĩre mwega. Ngai no tũikare thĩ tigarũgamĩrĩri. Sawa, tũhũrĩre aciari acio a James Rũhĩ, rĩu twĩ mwena ũyũ ũngĩ. Ũkũgweta gĩtwa ki? Tũmũkumia Yesu Kristo, gĩtagwo Njũgũna wa Mũngai. Mũngai nĩ baba. Kĩrĩa ngũmahe mena wanja nĩ kĩrathimo na gũikarania wega. Amen. Thank you. Twĩ mwena ũyũ ũngĩ. Mwathani agocwo. Hakwa nĩ gũkena ngũkena nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũkinyĩria rĩa kũhingĩria ciana ici kĩrĩgĩrĩro kĩao na wendo wao wa ngoro wa kũgĩa na mũciĩ. Kũmũhoera Ngai amũteithie na amũtongoragie maũndũ-inĩ manyu mothe. Hĩndĩ ĩrĩa mũgwaka mũciĩ wanyu, mũgaka na thayũ, na rĩrĩa mwĩna ta mũkũgĩa na ndigano, mũkona aciari aya wanja, ndinakwĩra ũgokaga kũnjĩra, aciari a James ũkamera, nĩgetha mũthiĩ mũgĩikaraga wega na Ngai amwĩke wega na mũrathime. Thank you. Kaũndũ kamwe ma'am, nĩgetha rĩu tũhũrĩre aciari. Okay. Mwathani agocwo, amarĩtwo agĩtwo mũmĩrĩ wa irimũ wa Njenga. Niĩ ndarathimĩra Maureen athiĩ ake mũciĩ wake na Ngai amũtheremie na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi na nĩgetha tũmuona tũkona Ngai mũnene. Tũmahũrĩre Rũhĩ na mũkĩgeithanie hau mũgĩikaraga thĩ, mũgĩikare thĩ. Tũtihũrĩre James Rũhĩ agĩtũrorera. We. Ai. Ndiyo ndona James akenete ũũ. Karita makiria. Niwe nada karita makiria. Nie James Mogai wa Guthera. Nidakwirira we Maureen Jane waja. Otuweke mukawa kwa wako hikia. Gutware na numiririe hari we gwata umuthi nginya riria gikuo gigatutigithania hinde ya maundu mega na hinde ya maundu moru ona hinde ya gutonga ona hinde ya gukiara hinde ya ndwari
ona hede ri agotari ndwari gwendage we na ngoigage wega na ngoikaragie wega o ta uria gwathanitwo ni ngai watho-ini wake mutheru uguo ndakwira nama itari na nganja Maureen. Thank you, Dore. Nii Maureen Jane Waja Wajega. Nidakwirira we James. Otike muthuri wakwa wa kuhikia. Odware na nyumiriri hariwe. Gwata umuthi. Nginya riria gikuu gigatutigithania hindi ya maundu mega na hindi ya maundu moru hindi ya gutonga na hindi ya gukiara hindi ya ndwari na hindi itari ya ndwari ngwendage na ngwikaragie wega biu na ngwigage wega biu biu o ta uria gwatharitwo ni ngai watho-ini wake mutheru uguo ndakwira nama we my darling my love my sweetheart ciothe ni ciaku natokenere muhiki natokenere muhikania Tureu de mwatweka Muburi na motu mia wake Netoke nere muhiki Natoke nere muhika Senashi tureu de mwatweka Muburi na motu mia wake Leo James, nego Korea Wina kedu ya wuki yonania lewaja mutumia wako. Suhi itari na guoya. Ya shari kwa nana takwa. Na bere ya kani na waga. Yonewe keke no kenda ya kwa. Iwe nyama ya nyama shakwa. Iwe yedere ya yedere ya kwa. Leke ito hoe na turathime icu hici mwathani ngai ni tugukumia ni tugucokeria ngatho ni undu wa James na Maureen na rĩu mwathani ngai ithe witũ ni megwĩkĩra na icu hici nĩ getha itũũre ikĩonereria ngai ithe witũ kĩa ũhiki wao ona wendo wao mwathani iraturirwo hamwe na ingĩ no ici rĩu ngai ithe witũ nĩ twaciamũra na twacirathima na undu wa rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ ngai ithe witũ ciaheanwo na igwĩkĩranwo ha kĩgongona-inĩ gĩaku o hahambũrĩirwo wee na hagetanio na rĩtwa rĩaku itheru mwathani ngai rehereirho kĩrathimo gĩaku nĩ getha itũũre ikĩonereria kĩama na kĩagĩrĩru ngai ithe witũ kĩa wendo na ũhiki ũyũ wa James na Maureen thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru Amen.
Nidako hikia nagisho hegeke. Nidago teya na mwere wakwa. Na nidako he ido siyakoa siyothe siyade no. Siyothe siyothe. Ona iria gogea. Deini ware tuarea gaide. Gai morio. Na gai rohomo deru. Wow. Githo deko gidhakare fiyo. Wow. Aja. Tumonie kiri waheo. Tumonie. Hey, tumonie wega. Hey, tumonie wajaro hei. Wonderful. Nidako hikirana gisho higike. Na nigogo tea na mwiri wako. Na nidako hei doshio de siya kwa siya deno ona iria si huka. Deino ware toria kaide. Kaimorio. Na kairo homo deru. Nego kena, na kogo saida lele ya mule maede matana mele. Nego kena, na kogo saida lele ya mule maede matana. Epiga newe togereke, tanagia na uide wa maro. Epiga newe togereke. Gai wa mede na mede we mubina mwikalia washe na shio the shadam na muheani wa wega wa roho waku na nigiwe kihumoke amwe utagathira tawagotha itha nigetha witikire kurehera doa ya ndugata ciaku James na Maureen mudu murumeu na mudu mukawe kirathimo giaku aya gai twarathima na ritwa riaku nigetha ati o taurea iza kana Rebecca Matura nile malea dhingu. Ogu watagu wana wadoalea. Malirika naganama na meka gama wado malea. Mahitani la abere oene. Na kio gesho hegeke nikio kiririka nia. Na kemenyithi ya kiamo. Na nigi ati maikara nagia higo shio the meda inekona kona. Na uholeli. Wana nige matole mekaga utole ya wewa dhanete. Niudu wa Jesu Kristo muadhani wito. Amen. Tuguthi nabira na kuhoya. Atirere. Area maguatanete yonegai. Modo onoriko. Daka mantigidhanie. Todo James na Maureen. Nimete kira na uhoro osio wako hikani ya gudheru. Nao matu. Tuma ate gai atiweke moira waguo. Ona ado aya gekudi mehaha matiweke aira aguo. Ona nige mera nira na meheta nira oene. Na monania ohoro osio na odo wako heana gesohe. Neodo wawe tekira.
ona nige odo wa kugwatana moko ogwo manyitanite nie mutugateri mabo hamwe na tugateri aya othe turugamite theinie wa kigongona giki ni odo wa maudu macio ati ni matuike riu muthuri na mutumia matoranie hamwe theinie wa ritwa ria ngai the witu na ngai murio na ngai roho mutheru ngai the witu na ngai murio na ngai roho mutheru James na Maureen aromurathima na aromugitira na aromuikaria wega na mwathani aromurora na tha ciake nake aromuiyuria kirathimo kia roho na wega waguo nigetha muturanie mwoini uyu na mithiire iria gatuma mukona mwiri utagathira mwoini uria ugoka theini wa ritwa riu itheru ngai ithe muriu na roho mutheru Kenare no mudu wothe uria witigirite Jehova uria ni uthiaga na njira ciake wetugatiri wa moko maku we ni uri uriaga gukena uri kenaga na maudu maku wagirirwo nimo mutumia waku areikaraga ta muthavivu uria uciaraga muno deine wa nyumba yaku ciana ciaku ikahana ta thuna cia mitamayo ithiururukiirie metha yaku onei uguo noguo mundu arirathimagwo uria wetigirite Jehova Jehova arokurathima ario Zayuni wonage munyaka wa Jerusalemu matuko mothe maria ugutura ona mukona ciana cia ciana cianyu dayo uraikara hari nywe James na waja turuga duothe tuge ciugo ciogoci ithe witu arogocwo ona murio ona roho mutheru ota uria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na uria gwatuika hingo ciothe tene na tene amen mwathani tuiguire tha mwathani tuiguire tha ithe witu uri iguru ritwa waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo kuu iguru twiho muthiri cia gutuigana na utwere mehia maitu o ta uria ithui twohagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia utuhonokagia uru-ini amen mwathani honokia ndungata ino yaku ya mundu murume ona ino ya mundu muka mwathani cirehere uteithio umite kundu gwaku gutheru tuweka kihigo kia hinya giacio mwathani thikiriria kuhoya gwitu ngai wa Ibrahimu nawe ngai wa Isaka nawe ngai wa Jakubu lathima andu aya ndungata ciaku na uhande mbeu ya muoyo utagathira ngoro-ini ciao nigetha maundu maria mothe marirutaga na ugi moimete uhoro-ini waku mutheru mamekage nama ota uria matarie mwathani witu wa iguru marore na umarathime na ningi o uria warathimire Iburahimu na Sara ukimahoreria muno o uguo taguo itikira kurehera andu aya ndungata ciaku kirathimo giaku nigetha mekage ota uria uri mathaga na magitagirwo wega niwe matore makwendete nginya riria muoyo wao ugathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu tuthiĩ na mbere na kuhoya mwathani wĩirwo ni thaithe witu wa iguru
Yo tumaga nido wadha siya kunyige siya na siya adamu siyo gerereke. Tuagudha idha uteithi na kiradhimo giaku adwa aere. Nigedha gai mashiarage siyana. Na matura nagie hamwe. Makuru mereire na meda nage na udhigu. Nigedha makona siyana siya siyana siyao ikirero najira siyao kristiano. Na siya udhigu. Niguwe ugosha guo. Na utia guo ni uduwa Yesu Kristo mwadha ni wito. Nye ni kwenda ngayome ya ye. Ndo shio the udhali hatare kedu ni uduwa hinya waku munene. Na wewani na guthondeka maudu maria mage uge adhate mudu muka abiriria kumadhe ni wa mudu murume. Uroopiru wahane ine nawe na atalie tawe. Anige uge toa uke guatani ashio ere. Ukeruta na ate gotika agerera onale. Gutigithania andu aria we ugwatanitie na uhoro wa kuhikania magatuika umwe. Na we Ngai wamurutire uhoro ucio wa kuhikania utuike undu mwega muno na wahitho. Nigetha thiini waguo kuhote kuonwo na kumenywo kuhikanio na kugwatanio kuria gwa Kristo na kanitha wake. Ndura natha ndungata ciaku James na Maureen. Ati nigetha mudu James edage mutumia wake ota uria uhoro waku ugete. Ota uria Kristo edire muhiki wake na niwe kanitha wake. Na ningi uria erutire ni undu waguo. Akiwenda na agiukira wega ota uria mwiri wake mwene. Na ningi ati mudu mukawyo Molin edage muthuriwe edekage niwe. Na tuweke muthingu na muiguage. Na ati arumagirire uhoro wa atumia alia atheru. Makuru magirira we. E muhoreri. Na athage ngoro yake. Na edanage. Mwathani murathime marathime othe eri. Na witikire gutumate magairo thamaki waku utagathira. Ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Mutumia uria gaba Ayoneka James ya rajirete, tuwali kia kumuhoera heudoeda kuira waja. Leu. Umuze ni muze nya wa mwanya muno. Na utuike ita wa mwanya ni todo wako. Ita odo waweko itikira kuhunyeta. Na kujio kiogu odarie. With my faults and with my shortcomings. And right here, I would want to promise you that for all the days that I live, if not for the rest of my life, then for the rest of your life, I shall love you with everything that I have. I will treat you right. I will treat you like a queen that you are. You will always find comfort with me. Hede othe weda modo wako ariria, I'll be here. Whenever you call, I'll come running. And if at any point you need to smile,
just look my way. Aja. Okay, Roma, you must see more there. I get cool. Steve Mambo. Tosio kimuriganetie Steve Mambo. Leo nego murehera the newest couple in the city. Mr. and Mrs. James Rivera. Wow. Together, team, we take the Togoria to celebrate now our newest couple. We met the Togoria for our Sagay. Now, Moke Magetuga in the year. Majaki. Oh,
Oh,
Erida Sereme Moeno, Kukuka, Nasiari, Amoikina Moikania, Aikoranima Mokagera, Metekira, Asiari, Ariama Mokagera, Metekira, Nadia, Doyaku, Agiare, Erida, Tiga. Todo ruego roaco a roaco a lora Todo ruego roaco a ruego roaco a lora Jesore Cristo y Ecu Magia Vedo Aque Diga ti Kuma ifuku rya Johana igere tuthome kuma kamuhari kau ka mbere Niki muthenya wa gatatu gukigia na kihikanio kundu gwetagwo Kana ya Galili na kenyina wa Jesu ariho ona Jesu nake nietirwo na arutwo ake mathie kihikanio keu nayo ndibei yaga kumaigana nyina wa Jesu akimwira atiri matire na ndibei nake Jesu akimwira mutumia uyu uhoro ni uriku witu nawe ihinda riakwa ritiri rirakinya nyina agikira ndungata atiri o uria ekumwira ikaiguo na riri kwari na ndigitho ithathatu cia mahiga ciaigitwo kuu ni undu wa mitugo ya Ayahudi ya gwitheria imwe no guthirira maaini ma mutungi uria munene maita meri kana matatu nake Jesu akimera atiri iyuriai ndigitho icio maai magigiciyuria o rita agicoka akimera atiri riu tahiai mutwarire mutabania wa iruga nao makimutwarira mutabania wa iruga nake acama maai macio matuikite ndibei na ndamenye haria yumite ede ndungata iria ciatahite maai cio ni ciamenyaga ucio mutabania wa iruga agita muhikania akimwira atiri mundu ambaga kuruta ndibei iria njega na andu marikia kunyua muno akaruta iria itari njega muno weri ukuigite ndibei iria njega ukamiruta riu kamuhari ka muico ga ikumi na imwe Jesu niekire uguo kuu Kana ya Galili akiambiriria ciama ciake agikionania unene wake nao aruto ake makea kumwihoka na kio kiu nikio kiugo kia Ngai ni muthe ni muthenya wa Maureen na James na nitugukena twamuona inyuothe mukite gwikira weira wa this beautiful couple ati umuthe ni matuika muthuri na mutumia wake na ithuothe tukite kumahoera kirathimo kana tiguo na nigetha Ngai amarathime na mahe muturire mwega tukue ihinda inini tu ya kumenyana nigetha tugithie hau hangi twitikire kurugama riu atungatiri aria twi nao na tondu ti aingi twitikire iguka mugwete tu o kaundu kanini oritwo tu na kuria tutungataga uguo niguo tuguthie ithuothe Mwathani Jesu arogocwo tadi koguo tageyo gotigwe bega marito makwa neni njitagwo pastor Samuel Nganga mutumia ucio kurugamite hare bitagwo redia muthoni wa Nganga niwe mutumia wakwa na Jesu ni mwathani o kiugo ki nderwo gwete mwathani arogocwo umuthi James tondu ngai ni agutuga kiugo ke ngai kiugaga u uria wegerire mutumia ni egerire na kindu kiega ningi koiga atiriri na ni gutugwo atugitwo ni Jehova waja ni watiyo ni Ngai na ni agutuga ona we James ni mwatugwo ni Ngai
kiugo kia ngai gikirikirie koiga atiriri ati uri kana ki uhiki utione andu othe na mumenyagirire gitanda ki uhiki ngai amurathime amuhe ciana mutongie na amwe na iguru Jesu amurathime. Karibu mutungatiri mathenge. Thank you, Reverend Mambo, vika wa parishedo. Eriadin, witoa gasharage, Reverend Peter, Reverend Florence, na mtugateri mhoho, na dora maratugata oltaine, na inyo the Christian, omoriaga. No, mga hithike wega ukirogu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hithika wega mwadha ni arogo osho. Thank you, jetago Stephen Madhege, wa Kenya ajui. Na mtumio osho, onake wa aroga maharia. Au yetago waboi wa mathenge ni wako mwina thina no horocio mwathani aroke gocho. We were here to say congratulations to you bana guthera na mwendwa waku na tukaigwa tutikite muno ni kuona mwathani agikinyaniria kihiko kenyu. We are happy for you. You have made a very beautiful bride. You have made a handsome groomsman and we want to say congratulations. We thank you. Pero tukigwete kiugo kimwe no kiongugweta Bwana guthera na waja. You're looking very good today. Mukiga kinya handu muiguo turo ni uraritoha na muigwe ta mukwenda kurwa. Bara physical. Ningumwira uri amukarwa. Ukambo rute igoti guthera. Sokyo rute tai. Sokyo rute sati. Sokyo rute vesti. Sokyo rute mubuto. Sokyo rutwe yokyo kone wakorwa nayo nawe wacha taguo riu muikaro ria muobirwo mututhurane ko muhota ngai amurathi. Thank you muno mutungatiri ngai wa muakurathime na gwike wega iyo bara ningingirwo ni ndere ucio ngimuriganitie ningingirwo. Okay, twina leaders na captain etikira inanyu kurugama nigetha mukigeithanie ena microphone hau. Bona sifiwe. Bona sifiwe. Mwaro weyo maundu no guikara magaikara wega. Jitagwo Susan. Wajane kairetu ka my brother. Amweno ngiga tuika suso wao na twi haha kumwira congratulations kihiko ni gituraga mwetikira ngai amutunguri. Amen. Bona Yesu asifiwe. Ngai ni mwega. Na indi ciothe jitagwo Frederick Mushiri. Tugataga guko tukire na mutungatiri tukita gukenerera muthenya uyu munene muno wa James na Maureen muthenya tukoretwo tukiutanya na ngugaga muthenya wa umuthi kwina mohiki maingi muno mekirwo angimathire kundu gutiganite no giki muthurire guka kigongona-ini kia Ngai. Ngai aromuturirie irathimo ciake toguo mukire gucimatha guku na murotura muonaga wihokeku wa Ngai. Ngai amurathime na murathimire kihiko kianyu. Amen. Tuna tugatiri tukire nao, tuna mutugatiri Florence, na tuna mutugatiri Muhoho, itikira igoka, nigetha tukigaithania. Oseko dini ini. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu Kristo. Ngai ni mwega. Na hinde ciothe. Ni njoi uguo muthe ni muretekia niguo Mr. and Mrs. James. Githe tiguo? Kaigene tugaga atiriri thaici tuona mucanja mukite na mukeina na mugitheka ri tukauga na hau mbere ni mukuguthoneria riti. But let me tell you the truth right now. No na riarite o mwina yo thaici onayo tikiroto and you can carry that joy if you have God with you na muthie nayo until happily ever after. Jetago Florence aigia guku ni majoe dugataga mwena wa Holy Trinity Tiring'othia. God bless you. God is good all the times. Bwana Yesu asifiwe. First of all, nikwenda go congratulate Jimmy na Moline. Tumwele congratulations. Jitago Steve Muhoho na nigosaga mwadha ni Jesu nedo wa kuhonokia. Na tokete goko nigo koro Jimmy na Moline ni arataito. Na Moline ana togole la ginyanyama. Netigwa. Tuanareza maki. Tuanarea kahua, tuananyua kahua. Ti mwiretu moru, ni mwiretu wengoro yotana. Na tondodo ingime ukete kuona rengi uria guikara, ruhu iki ucio ukuhana atia. Ngai ndahana mundu, ira mundu ucio ngi Ngai ndahana mundu. Tondu Ngai ndahana mu,
na hagai darara kayore ati omothe tu ya tukugwira mwana uyu gwitwa jimiguka wake onaga na soso ona ndwao tukugwira waja acireke makionaga o maria mothe managira thini wa muturire ngai dahana u adukane kumakaira mundu cio kinduka makage tondu ngai dahana u na ngai igane koguo onacio akimarugamirire ohiki uyu ono ko mutire murahika kana mukahikania mutigate kirigiriro muthie njira akwenda ngai na mwarumirira makinya mau muthenya wanyu no kahana uyu koguo congratulations na mwendane nyu mutirahetania ni muguikara kihiko ni gituraga na mwero atiriri ni mutugatiri Steve Mathenge ti mwaru wa bare uyu ni mukuona macia iyo no we macia ri sigitire maki amen. Ewe na masiaro, magetu wanato? Thank you very much. Tuna Iria Dean wa James. Na hamwe na hivye, karibu Iria Dean. Thank you. Thank you, muno mutugatiri wa parish yenu, our brother, Steve. Na tugatiri ya tura tugata nao. Na iduo the tokete. Bwana Yesu wasifiwe. Hallelujah. Rito aria kwa ni pitabu kwa Jesu ni mwathana ni muhonokia wakwa na ni ndu wathaci yake ndugata gakure ya kanitha witu wa St Peter's gacharage na dina reito ya gacharage leo twina ngatho muno kuri James ni ndu ri wa gwitikira tuingihe dina reito Bwana Yesu asifiwe leo no aturehera another beautiful and gifted lady theine wa ugoci no kumio wa ngai Bwana Yesu asifiwe kaingigitirire guka tukigira Bwana Yesu asifiwe because this is a blessing nikirathimo wathani arogocwo nitukite kumwira ni mwikite wega na mwetikira muthenya varigici kuruta uirate anake na iritu ona riu ni marahikania Bwana Yesu asifiwe ni marahikania na magaturia wiki ino Ndirado mire dirona kuri avururi wa America the former president Jimmy Carter at the age of 99 unfortunately aragitigwa ni mutumia wake uri rakwira na miaka 90 na mugwanja I think 92 or 97 there no doragenirie muno ne kuona at that age kwe maro wa maratho mirwa mawendo maria maracenjanagia even at that age so your love can blossom up to the age of 100 years and that is my prayer for you amen beg you Iria Dean na tugatiriro the tura tugata now tukugatha ngai ni tondu wa horocio na ni ngukena ndona muthenya wa muthe ni ngucokeria ngai ngatho ni twasamanirie na waja 2016 hari kaundu twageragira nake na tukiwoku nake muno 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 for that 2016 hidi tuona hata gutari kirigiriro na waja ki ni promise yo ndumwe to ni ju ni ngeko hiki wa kanitha no ngeka atia no ngagwita ndiratura ndimuririkanagia tukiaria huo zap no dioi ninie ganyitithania ki mwathani agoso riu ndanajita ninie ndirerehire mwathani agoso ni tondu kaundu karia mwajagia na mundu ngai ni atumaga ukoneka kirikirira praise god ani ngugatha ngai ni tondu wa uhoro ucio ndirikanaga ni 2020 ndamuragia ni njetereire muno kijia ngai no arika atia no ariuka undu wake ri James nie ndi aniko ya James mwathani agoso tire agucaririria mama wao kiama ndimuyage ciaro ndimuyage kura na ndi adamu nie moka na waja ni thakenire kugu ni uri ngimuhoera turaririe maundu maingi ngai arotuma muhingie mundu umwe ndiramenyire o ta uria riko riri mahiga matatu ona wendo ubataraga andu atatu a man a woman and god mwaikara muri atatu uguo ngai ni akumuturia na ni akumuiga wega koguo ndamwendera kihiko kiega mwathani agoso riu nituguthie hau hangi nigetha twiharirie kuigua kiugo kia ngai kiria tukureherwo ni mutungatiri wa James mutungatiri Peter
no gutureithia na kiugo kia Ngai nigetha riu tuthie turiithie You gave me joy and peace with me, Lord.
Father, we give you all the glory and the honor. Thank you for your faithfulness. Thank you for your love. Thank you, Lord, for your provision and the gifts of our Father that you've allowed us to give into the altar. Nito wakuda idhagai, wamukire mihodhito ya kuyedera. Ona magetha maria mareho ni Dennis, ni James na Maureen. Nagaito wakuda idhadukana reke, mitureine yao makaga. Siago tugata wenyewe, ona siago tugata aratao na edwao. Mwathani twakutha ithorathime wira wa moko maito, tukiumagara na tukihunduka tuonage uheani waku na irathimo ciaku. No tuteithie muno Ngai, ithuĩ tũtũre tũrĩ arata aku, nawe ũtũre wĩ Ngai witũ na ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ wa kũrũgama pulpit-inĩ ĩno na nĩgetha heane kiugo kĩa Ngai. Not because I'm the best, not because I'm the good preacher, but just by the grace of God. Thank you so much my area dean, Peter, nĩ tondũ wa gũikara thĩ heane kiugo kĩa Ngai. Mũtungatĩri Steve, my friend, the vicar of this parish, I am grateful. We've walked a journey together with this couple, and the Lord bless you, Reverend Steve, for your great commitment. Na mũtungatĩri Mũhũhũ, ũrĩa ũtanatwĩra, ndendaga kuga atungataga itonga cia Karen, onaga tekwatakwo, no kũu nĩkuo atungataga Karen West. And thank you so much, my brother and Reverend Florence. We served together, Maureen, with Reverend Florence here, and we all thank God that God have allowed us to be witnesses of this beautiful wedding. I'm also grateful kũrĩ kanitha wa St. James. Kanitha ũyũ nĩguo wandutire wanga, na nĩguo wandutire ũrugarĩ ũrĩa ndokire naguo ũkĩnjĩra kindĩrie mwanake na ũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũrutwo. And I will always salute this parish. It will never get out of my memories and my history when it is written. Na nĩngwenda rĩu, tondũ ndikwenda kũmũiga, ũngĩithĩrie mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre nĩ ageithio nĩ wa cũcũ. Tigana nocio ũtarakwarĩria, geithio ũcio ũngĩ. Geithio ũcio ũngĩ mwĩre nĩ wageithio nĩ wa cũcũ. Amen. Me, Reverend Steve, and the couple, we had agreed atĩ nĩ tũkũgeria mũno, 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 mũno thaa mũgwanja ndĩgatũkore gũkũ. And thank you because you tried to keep time in the morning. Na nĩgetha ũhikio tũrawĩka vice versa. Twarĩkia haha matirathiĩ mbica. Tũrathiĩ kĩharo ithuothe. Marĩthiĩ mbica twarĩkania kĩharo. Kwoguo ũhiki ũyũ by thaa ikũmi, arĩa matarĩ mũndũ megũkorwo magĩcarania nĩgetha monane nĩgetha tũgĩe na ũhiki ũngĩ. Are we together? We are very strategic. No mũhaka tũciare ũhiki ũngĩ. Na ndĩ very certain mũtungatĩri mambo. No ndĩraiyĩra mũndũ ũngĩ gũkũ. Niĩ ndĩ very certain. Wĩra waku we nĩ kũrĩkia harĩa ndĩratigĩtie na niĩ ngagĩra. Anake aku mathiĩ na mbere na gũcũnga kĩrathi, niĩ ndĩgĩragĩre. And we as St. Anne's Rosary, we are very happy, Maureen, that you're joining us from Sunday. You belong to us. Rĩu tũkĩhoera Christiano, St. Anne's. Family Sunday itũ nĩ mweri ikũmi. Rĩu nĩ tũkahoera couple, the newest, ĩtagwo Mr. and Mrs. Andũ akĩ nĩkĩ nĩ wega nĩ gũtũrerera wega na nĩ twagĩra na nĩ tũkũmũigĩra wega. Mwathani aromũrathima. I am with my evangelist. Thank you, my brother. Kindly stand. Sarimia watu, my brother. Rugamoro ũguo. This handsome guy is single. Single and... Thank you so much, my brother. We are serving together with him in St. Anne's Rosary. Nikyo ndiraiga ndinama. No ndireka atia. Niĩ rĩu wĩra wakwa harĩa ndĩrarerire rĩu nĩkwa ndĩ mũthuri wa gũtwarithia na mbere tondũ Ngai nĩ akĩndathimĩte. I am also with my brother evangelist Stampede Kibali. We Stampede tunafanya naye kazi pale St. Anne's Rosary. Ni kijana wangu, ni bazu pamoja na sisi pale Rwaka. Praise the Lord. Na niye amefanya hizo suti za wanaume, niye ametukladi, niye tutumire kuwishio. He's a designer, but also a very great evangelist in the church. And we salute you, my brother. Continue doing the good work.
Tarakia ite mwere kaudo. Na niko gwenda kuringitha na kiugo kiria twathomerwo ni muhunjia witu muciri. Ifurire. Tara mundu ucio ifuri. Mwere na githongo abrera. James and Maureen. Umbrella becomes very heavy. Very heavy. When it is not a rainy season. Ifuri ni riri tuhaga muno. Hedi ya gutari na abura. True or false. Tregu idhaneria. Oguo no oguo relationship. Eri tuhaga. Benefits. Siyadira. That is how a relationship becomes hard and difficult when benefits are cut off. Ask your neighbor, neighbor. Ko wei karagare? Wei karaganeke? The reason Karo, motumi ori awakwa, ori otafataraga microphone niko gaithia doni kwa nerirari. The reason Karo, nanie tuanyi itanire netodo, we are benefiting each other. And if that benefit is cut off, that relationship becomes so heavy to carry through. And let me tell you, not every relationship is worthy keeping if it does not have benefits that it is bringing in your life. James, today you have brought Maureen into your life because of benefits. And I remember during our counseling session, the first session, which was the difficult, it was a question. Maureen, what are you bringing in? James, what are you bringing in? And the verse of me, what are you expecting? And Maureen, what are you expecting? Because it is a matter of I bringing in to complement and you bringing in to complement so that we become a strong team. But it is in the agenda of the enemy to make sure that you're making me perfect and me making you perfect and complementing each other is never there. So that becomes a competition so that he has a loophole to come in through. And anybody who have fought in a marriage, otogo mwahe ohorone Reverend Stephen, madhege, aduwaria mana fight na maga fight bara, ere ya mutane eriru, todeo mweriru, ona ninego megeria, bara ere ya mutane eriru, aduwaria mana fight bara yo, matiana fight ni todo wa maudu manene, mafaitaka ni todo wa tu maudu, Solomon aretie ohoro watu within wa ifukuria, Songs of Solomon, chapter 2, catch for us, the young gazelles. Todo turi atunini. Todo turi atunini. Na netuotu anatomado maigire in the mentality of competition that ends up killing a beautiful relationship. And we pray, otogo wara dhiro ni atu gateri aigiharea, that the beauty of this marriage will maintain, will be there, and will grow. And it is possible. I have been in marriage, na digi karete mono, noni digi karete kiko inemi akai kuminena, 14 years in marriage. And last week, gayara hiremu eke wago vihado viko idhano, and I realized how important that person who brings a benefit in your life is so important. He derea atari ho, neguo omenyaga fata wake. We pray, James, the benefit that you desire from Maureen, the same she will get it from you. That benefit will make the relationship every other day sweeter and sweeter. Kindly talk to your neighbor. Neighbor. Ariya modosi moriganete mwere neighbor. Oge koro hai benefit yori re. Dio meso kie. Tarike ide mwaririe edo akwadhe ni wa mwadhani. Tarike riri yai. Ado mahika niya mabi ya moshie. Atumia ni magi yaga na kendo getago comfort zone. Na makahana ta makinya. Todo kiri ya rasa ragia. Nia kate ya? Niona. Nadu makabia kuikara oroguo. De. Oroguo. Tadu mataramena. Ate heke dokio ne tuo. Nagegatu mawe tuo. Nagegatu moru tuo kwanyu. Geso noko gekie helio itura reanyu. Oge kuo. Oge tuaro kwa modo. Oge dhiena oge gotu wako waku.
ugicoka ugikara de mutumia wothe muhiku ni wega kumenyera the benefit iria yatumire ugatwarwo kihiko-ini kiu tara mundu ucio ngimuriganitie nake umurie utuko ri murore na utuyo hiki no mwire utuko ri wekira t-shirt ya raira tosha ri mwariria wega umwire wekira t-shirt ya raira tosha ri yora mwaririai na taitire yora mwaririai ni muraraniria okorwo ndakwaririe roro ucio ngi na wigire na nimwe wigi uria imatharau namwe mekiraga taiti na stalking ini ajyo tutiratwarana ta muria atiri ni benefit iriku utwaraga that benefit it is the powerful benefit that is called the power of a bedroom that should not be compromised it keeps the charisma of marriage and let me tell you my brother wende kana duende brother kiu nikio giatuma ugire morini kwao tondu tuthire twakuona wina giko ndanoka kuhura nguo Morin tutire twakuona wira metwo ni tukuwi rugendo-ini rwaku kiria giatuma ume gathiga uthie ndenderu ti kindu kingi it is the special benefit of the bedroom it is adokwa thini wake na ndirio muhonoku na Jesu niki where do people lose this benefit where do people compromise this benefit ni tondu wa kuikara muturire wa kumenyanira but do you know you can beautify that life every other day otoguo eria din atuhe example ya muthuri wa miaka makiria ya mirongo kenda but still can enjoy the beauty of writing a letter to a person that he loves James do not kill the benefit of the bedroom let me give you a secret nyumba iru munyige muno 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 ri munyige muno nyumba neri methaine nyumba neri riko kana tikuo na rumure ko ingina dining na thito na bafu iria ciaga ko thiku cina kioro na jetu kire rumu icio ciothe na first bedroom na second bedroom oria utrustete mundu noguo umutrustaga na rumu kuya do ukinyagia table room and that is final kuya do oge trust riko and that is final they cannot go beyond there kuina do utrustaga na guest bedroom no kuya do ugihe muringiti makome gitini ni tondu oria murikanite mundu mwe wathomithirie theology ya jeri atirire mundu wothe wiingiraga kigongona-ini no atuike muthinjiri mundu wothe wiingiraga kigongona-ini no atuike ki bedroom yaku ni kigongona uri ugetikiria aingire kuu no atuike Tell your neighbor, neighbor. I tell your neighbor, neighbor. Matters of the bedroom. Maureen, ni twahoya haria ndaigua wahoerwo muno ati Ngai amutongie. Na ni no nyende muno na ni yowe twanaria muno nawe since we met in year 2019. I told you I pray that God makes you rich. But when you go to the kitchen for you to become the woman of Proverbs 31, virtuous woman, uriothondekaga utonga na moko make you must become a manager mugikwigaga utonga ajaririai utonga ni matigari make ni matigari maada Maureen this man without you is so weak so I Mathenge and other people who are here married ni ndirikanaga area dini ukihikania no ni ngoyo ukihikania mathina maria wari namo ni ngoyo muno ukihikania ndokire uhiki waku twikayo na brother wari musune neini na wari na mathina maingi muno ona ni Mathenge ni muira ni ngihikania ndungiamenyire ngithie na ngikathia mutungatiri mambo niwe wari mwihire ngai mutungai darutaga ndukunene
mutu gateri boho wara kere mwega arahikanirie ena tuindo ne mutoto kuta. But when we brought those people in our lives, they brought a plus. And every other day, they beautify our lives. But do you know how? If you respect this woman, James, she will make you a great man who people have never seen, if you respect her. If you treat her with what you have said there, I believe those were not just mere words. Respect her for who she is. Attribute every confidence to her. My brother, riches, otoga, okoragwo moko-ini maitu, na gutire kindu utangigia mwina Maureen. Na nie jiraga andu atiriri, anakiona muthukume na muthukumire kuwi umiti ati ukahikia mundu wi millionaire. Kwi na indo itokaga. Ginyo rirehe mundu wa gucidamata Bwana asifiwe. And James, we want to tell you from today, the 2nd of December, muthenya waku wa gutonga ni wabiriria muthenya wa umuthi. The day of you becoming great and rich has started today. Because the decision that you have made to bring a manager in your life will make you the greatest man that you have never seen in the face of the earth. Maureen, the Bible has called you for a very simple task: submit. And as a manager, it does not make you a coward because you're submitting. It does not make you a lesser woman because you're submitting. I know the women in our generation, atumia arama kene kuo to turatho koma ithuothe ni marathi magate kioneki kia mucie na attributes cia mucie gwe career. But as you become a career woman, and we pray that you continue growing in your career, make sure that God will release the blessing of your humility and submissiveness to that guy. And because he's a guy that every other woman would admire, he is tall, he is dark, and he is handsome. And ikyo jugire ni tumoi brother ona atathekete madam ukukufia bro we. He's good looking, isn't it? Let me tell you, my sister, todo muthenya wa muthi ni twamuhege athi kwira gwatirire, if you dare touch a woman that you will end up with in marriage, before you get married, if you unleash her, confidence is taken and trust is taken. But because you have not done so, you have no doubt. You have no reason to doubt this lady. Maureen, you have no reason to doubt this guy. Every day that he grows handsome, admire him as he go out. That is my man. I have contributed to who he is. He will still come back to me because I owe him with my fresh mind. Because in the bedroom, you are a good prostitute. In the kitchen, you are a good manager. I have not missed my word. No, I'm working your motto. You are a good, can you tell your neighbor, good? Can you tell your neighbor, good? A good manager in the kitchen, a good prostitute in the house, and a good, let me tell you, the room number 3, it is the table room. It is the marketplace. Can you tell your neighbor the marketplace? Aririya neighbor, na nimoku waraniria, tera neighbor, neighbor. Medha ine, wetago marketplace. Now, this is now where I want to close my sermon and tell you 4 points about it. The marketplace. Gutire mundu utwaraga nyanya ina kironda methaine. Gutire mundu utwaraga nyanya iria thoku thoko. Mundu atwaraga nyanya iria njega thoko. And you have been told and you have seen, my brother, in the bedroom there may be issues, there may be struggles, there may be fights, but never bring them in the table room. Na todo ngai niamurathimite inywere mundu ena kana ena kana mutikana reke twana tu tukamenya kuria bedroom kwina bara, because the table room is a marketplace. Now in the marketplace we present the beauty, we present the charisma, we present the awesomeness of us. Metha ine turehaga kindu kiria kiega na kindu kiria githaka. But so unfortunately, adu aria makoragwo methaine, most of them aria tukinyagia methaine mokaga kunywa divei itu mameniine. Aga motina nyita hau adu aria twitikagiria moke methaine mokaga kunywa divei nigetha mameniine. Jesus was invited in a wedding at Cana of Galilee.
where he did his first miracle. When the wine was gone, Jesus was approached by the mother and he brought a beautiful, better wine. Kiko kiake kiwa atrele zini wa baibu ya kekoyo. Na adumare kia konyua mono. Tera mudosi yoke mono. Oye muti ya ranerie. Tera mudosi mwini ganete. Mare kia konyua mono. Magedhie kule mudhe ne wa iruga. Makemoria kaeweo hana katea. Wapere iria na adife yere ya John. Warige iria na adife yere ya Chega. There is something that they did not understand. That in the marketplace, Jesus was present. In the marketplace of your marriage, when you go to church, holding hands together, let Jesus be present. In your marketplace, when you're mentoring and inspiring your children, let Jesus be always present. In your marketplace, when you go to work, however you go to work, in your down moments, in your good moments, Maureen and James, let Jesus be present. Because every other person, including your family, including your best couple, including I, your vicar, including everybody you're seeing here, they can only take your wine and run dry your pot. But it is only Jesus who will add it your wine. Every day. And the best thing about this, that the Kiriya James, Difeyere reha goni Jesu, ikoro wona shama. Gai, tera murusu ke Difeyere Jesu e moriyo. That the Kiriya James, Orea mura akora kehiko ine, niguo kegi yaga sama. If Jesus is attributed there. Orea mura ikarania, the more you walk together, the more you grow together, the more you blend with each other, the more the marriage becomes beautiful. Maureen, look here. Don't forget, in the season of rain, the umbrella is so important. But the season of sun, omothe okisa maniana motu akuwete ifuri agedhie korea reception. Rego korore morigo na rego korore menoga. Noko gyura ifuri ne benefit. James, that girl is an umbrella. Maureen, that guy is an umbrella. In every season that you walk together, never be a burden. Let it be a beautiful rainy season that will bring harvest in your life. And every time people bring a bitter wine, people bring a chaotic wine, people bring a rumor mongerous wine, todwadone matore hagera mohahe. That is a wine that you not need to entertain in your marriage. Let Jesus be the silent listener. That our marriage will never be difficult. I wish Karo was here. Miaka ikumi na ena. Ajiraga, Marieri, totuka madheke kuwane, atatu madheke na deno karo na wagata gati. Marieri, ni mare maguone karo. Marieri, ni mare maguone karo. No niye, ni dimu hota gadeke. Tarake goire. Aya mati hota guona moko. Aya ma hota guona wedo. Na deimono siyao siyara hoka. Tone siyara hoka ga. O mweri wiki emwe. O mweri wiki emwe. O mweri wiki emwe. Nesia na hukaga. O mweri wiki eno. Nekora wana gomae. Wiki eno dere dayo. Nere daimono. Atumia nehoro wa maka nehoro wa maheni. Nesia na hukaga. Ona eri ya din. Ona kwa keno zika katea. Nesia na hukaga. Naka nefane. Mweri do zira kasta kete atea. Stara hukete. Brother. Odhuria geoka igoro, otumi oke igoro. You win by love. Every battle, when you fight it on your knees and win her by love, you will go far. But when you win
by exchange of words o mamia kere yothe gutura ndukahota mutumia bara ya shimo todo mudrume aragia ciugo cigana ciugo te jiwane magana matatu no mutumia aragia 10 times ya shugure mudrume kagate duka mushida na majeshido no masokagia bara yo no kahotwo it will turn around against you but if you win that battle in love it will forever work for you. Number two, bro, ukigia pale tuliambiana, room ya kwanza, duka kuidhia jeshi. Cheza kama wewe. Kiria kitumite, tuiturie guku, nikuiumbia ta wakahe, bro. Cheza kama jeshi. Ikifika ni kitchen, when she's managing, bring something for her to manage. Ikifika ni table room, present kama queen of the house. When everybody who comes to take the wine and to drink from the wine in your pot, don't let them understand your grievances. When you hear hearsays from them, because utaabiwa vitu mingi, utaabiwa bro, utaabiwa. Let me tell you, I all the makurikishere iriye, ni aira na security ni mareko iraga na morini ni arai magario ona we ni uriragwo na jemu hekaire tumarono wanako let me tell you that in the table room if you allow it it will kill every other room present the queen and when you come outside here your wine will be admired whether people like it or not and we wish you a beautiful better sweeter wine that will never run dry. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Thank you very much. May God bless you. Dodo was you go, siagoro na siamagegania. Reu trolete kureikia. Natukireikia, demuride nenie mama wa James. Vete guo. Negeza tuikere siugo, siamutu gateri hinya. Na James he derea. Adhi ya kurea tudhia. Noithi wa keteko hoya ke. Rutha, leu gemwariria ta mama. Juga tu maudu mereto kidere sugo siya mutu gateri turekie. James todo miro Samson 28 verse 3. Mutumia ni mudha fifo. Urea usiaraga. Mwadhani ya goso. Na keduge siara kwa kirea gia katea. Gie kiru. Urigeda uku rata your uncle. Wonia waja madharao. Mutumia nugosi ya rea siyaraga. Ale siyaraga ke? Waamu wania romena, ale siyaraga ke? Waamu wania wedo, ale siyaraga ke? Kuwa keu, mutumia ne mudha fifo asiyaraga. Na siyaraga kerea aheyago. Praise God. Waja, my friend. Na wadhu uligo tiri kedu medete takohona. Kanatiku wa mutu gatiru wa soso. Gotiri kedu matedete takuwekate ya. Takohona. Kuwa mwana kiyoyo we. Da sigana. Sine siyara sigana. Da idato. Ni harede korago haha. Na neguwa wari liyo mono nombo tugatiru wa susu. Itago goro. Hunagia goro. Na wedo. Na siugo ojega. Mwadhani ya goso. Turadhi tui korokete. Hege korago ha. Gekora woha. Nane joru. Orea sire ikuroka no gosithi ya sikireha gorito. Gosithi ya sikireha gake. Orito. Hede gekora woha. Dakua riri ya tamurata wako. Lekeda ino eki atia. Lekeda eki atia. Ehone. Sasawa. Ukire hede ge mutu katiru wa soso. Wali ya wa soso. Mutu katiru wa soso. Hede ge wali ya mono hari. Aja. Neke edayo ehono. Zidu wakimi menyane iriku. Neke eki atia ehono. Susu aji iraga. Mudu wagi aga kuhuna. Kwa kwa igia kuhuna. Gerere faraji toni mudu uko onywe saa. Inogwe katia. Kugwa dele yoko waga kuhunia. Aimirana goku fara. Etirone ya reka atia. Azutuguwa tukweda. Kugai wa muamora adhime. Namu ikewe. Gareka ituhulire kapuino rohe. Natugazo liria gaine todo wao.
na turama hoera maudu manene na nitwe ngai ni akumeka maudu mega magoro na mamagegania nigetha riu tumahe certificate yao kira igoka haha ni mwathani utugatari akunjiraga ati nuogererwo riu ndwe mwana munene riu agatetha ugithi ugacietha ni kogwa ukiri mbere tonake korierwo ekage mwatwarana wega maundu mothe makagira na riu nitukwenda kumahe certificate ino na gutiri ngite ino Kenya ona thewa ona jaya bururi gutiri ngite riku neno tikindu gia guthakirwa Kristiano ila nawe tumia duwa ya leu, gija mathi US, marele. Oguwa mahana. Luko uguwa, makirepele. Yo, tuanatu wanyu, doshianyu, maudomanyu, mwadhemeha. Nune tukweda, on behalf ya iredina viko wa parish na natu katiri atu inao. Nitukweda go present certificate, you know, to the newly wedded couple. Thine wale tora gaitha witu na ngai murio na ngai roho mutheru urai makofi mega gemi to ule tukireke tukione uria arikigaga indo ciake makofi wa mama na muge gemi kai gemi sia thire kwa tumia gemi eni no no le kada kuhorera oguo arahorera uhoranage nginya ki uhorerage oguo ndimo tiona le horerete horerete odoge foro uhorerage oguo uhorerage oguo ndimo tofora gaya ui ndimo tofora gaya uhorerage oguo ini ndukuona uria egubacirirwo wega hutithania imaniyoro ta hutithania imaniyoro tuone no muraihu na no mukuhe hutithania imaniyoro maniyoro ni mahutanie kanyamundu tondu ye kanyamundu riu kanyamundu sasa tusoke na guku leo James mudo ni waku na niye gukigodo mudo me James ati vata di de gereki uranogia niki leo mudo ni waku James we hey ndimo kwenda kuona niki woko ku kwina hau kureka bwana best man wira waku tari uriku we tumahorerero wonderful tukugatha ngai ni tondu riu wa James na Maureen na riu ni guria atungatiri twitikire kurugama riu nigetha tuneane andu aya ikure inywe na riu turi atungatiri na mutungatiri wa Paris riu ni twa mune Maureen na James riu me muthuri na mutumia riu aria maritagwo Mr. and Mrs. James Rivera no rerwega thank you very much okay sawa riu ni tui twathie kiharo waja ena mahua reiki oguo atwire no next rituguo na ke James todo eka nyamwa gwikirite bete twekinya ho niturimenya no arika atia ithitutikagia sawa nguri athuri ya kanitha to nikurikia turarikia nigetha aguku nigetha tuheane kiheo gitu tugeka oguo na wathuri ya kanitha St. Anne meharirie nigetha tuheane iheo sito twitikire guka thuria kanitha aria mekuo na tuke na kiheo gitu
tugika uguo nao athuri ya kanitha a St. Anne metikire guka mwathani agocwo kanitha njitagwo Esther wambui wa munga na turoka kuga congratulations waja na mungai na ngai amurathimire kihiko kianyu turi athuri a kanitha nituramuhe thara na Bible na rwimbo nigetha muthomage kiugo kia ngai mukainaga hamwe na thara mugoka na gucande kanitha-ini ngai amurathimire kihiko kianyu twitikira ithuothe kunyitanira kiheo giki sawa sawa ni thengio nini tukuria naguo kanitha wa Rwaka metikire guka thank you Reverend Satan ziege yoka nao alabaston kinyaria meja meharirie na instrumentalist aito nina siri naye Yesu Satans kalkujeni tupeane gift watu wa Satans tupeane gift watu wa alalala Anifanya niwe jasiri Kwa amani nayo dhiki Yanifanya niwe jasiri Hold it kidogo Thank you so much St. Anne's we have kemothe to he oriotaragia muno Rhea the one who doesn't speak much No shiu waigire James na Maureen congratulations atita St. Anne's twakena muno na ni guciaririrwo you are very much welcome na ni tukimu present na kiheo gitu uwe muiganire Thank you. So we stretch our hands. Before we sing that song as alabaster, we present this gift and welcome you in our church. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. So alabaster, wakikuja, bishop, umenye wa alabaster, alpha, when you are alabaster, nataka tufanya intro ya hiyo song, todu haha ni hotura amenya. Nuraku wagana doko, todu gana doko gaito, negashiyaraga mashiyaro. Kaweid. Kahiro Joroge, Majoroge, Uhiki wake ni wa March. Atugoje vizuri introduction ifanywe alabaston wakuje. Thank you.
Bishopu aheana kiheo gitu na ukumenya tukumenya uhiki ucio ngi ni wao wa Peter ni wa March ekupita Peter inua mkono ukitana wa Pastor Nganga March 9 we have his wedding idio nakuja before second March 9th March alafu sasa tuzae ya Amen. Bwana asifiwe. Jitagwo Pastor Moses. Na gikundi giki tukoragwo tuthutha wakio. Ni ithuĩ tukoragwo tumanyitĩrĩire. Na ni tũrĩ na kĩheo tũkũheana. Na kĩheo gitũ tũtigĩkuĩte kĩndo. Nĩo maĩ ma kũrĩa mekuma mekũigĩrĩra. Mwathani agoco. Koguo kĩheo gitũ kĩ haha mbaca-inĩ ĩno. Koguo muhiki muhikania indo citũ nĩ mũgũcikora haha amen tuwapigie makofi thank you so much James haraka ndio tupewe baraka tuzarie the next wedding praise God amen ena mwanake uraruta wĩra mwega mũno wĩra mũthaka Ati wega akigemia mahwa tama ya gacoka ikara tari mudu. I wish you all the best brother. Ana nekwenda tukarugamirira hiki waku. Tuwe kapu. Asante sana. Thank you Norman. Norman ya heanete mahuwa maya moro na goko kanitha for free. Every decoration that has been done in this wedding he has given for free. Na regile kiundikyo kiheo kia ala Baston Eko he James na Maureen. Na tuwa koho era ogwa we muheani. Gaya kohe modo moega. Modo moega. Mundo mwega akuhe mundo mwega na gutongie na gutheremie na December ndigakinye tutathie tuyomboni in the name of the Father the Son and the Holy Spirit thank you so much toko ria din ame ni twitiketie no ndo igie kuratha uka uka kana guko muigire kanya muhaha ukwenda uhoerwo mundu kana mundu ni muoneku kana ukwenda maundu uria uguteithio uturia maru haha nigetha iria dini ya kihoe nigetha tukiriki thank you mwathani ngaithe witu ni tondu wa mwanake uyu na taugwa arongorerio ngaithe witu ni mutungatiri Peter na murata wake noguo ngaithe witu twamwathiriria kirathimo giaku Ni tondu ngaithe witu we niwe uwi maundu mothe hitho-ini ngaithe witu kimutongorie na umwathiririe nigetha ngaithe witu muiritu uria ngaithe witu muthurire atuike noe wiki tu ngaithe witu mwathani makanyitana na tugakinya ihinda riu ria gukenera kihiko kiao ni undu ucio ni twamurathima riu ni ageka uhiki ngaithe witu mwega mutheru wa gutumariri na gitiyo igucokerere onake ngoro yake kene thiini waritwa ria ngai ithe witu na ria ngai muriu na ria ngai roho mutheru amen you are blessed ni rito akuhoera ri wajie uthie githaka riu ati uthie ku uthie githaka hite na ni tu ngai ni akumuteithia ni akunyita koguo ni thank you tukwamba tuikare thi nigetha riu twite MC Ewe umenye jemu ni ona mundu ithuĩ nĩ kĩ tũtarĩ mũcere nĩguo witũ twauma haha ngari ĩrĩa ĩ harĩa mbathi ĩrĩa ĩ harĩa ya yerũ nĩ gũkua andũ othe a Gathĩga athoni aitũ koguo ndũkae angĩkorwo nĩ woka wĩ mũcerere twĩna mbathi ĩ harĩa nayo mbathi ĩrĩa ĩngĩ ĩ mwena ũrĩa ũngĩ andũ othe a Rwaka andũ othe agatuĩkĩra mbathi ĩyo nĩyo ĩkũmũkua nawe wĩna ngari yaku ndũgetĩkĩre gũthiĩ magũrũ ndũgetĩkĩre gũthiĩ ngari yaku ĩtarĩ na ĩna space ũtigĩte mũndũ na tondũ tũkire gũkũ nĩ ũndũ wa Njemo na Rami nĩ njũĩ atĩ ndũgwĩka ũguo koguo twauma haha ndĩerwo mũcere wĩ sawa
kila kitu giothe gi sawa ginya keki tauma haha kamwira MC ehari aja hema odwareka tauma haha no bisa sigano na toku hura hari aja tusoke tuthie tuthie turathie mukui adothe ni moi mukui mukui na gwisiria maundu mothe ni meguke agerera asante. Wamera mukui nene ne mere sentiment. Yes, sawa sawa. Ndero hore kira tuguthie kuria tondu ni tukirwiro ni Jimmy na waja kondu cio hati undu ngigwika no kuhoya nguhoya nigetha twathie no kwambiriria kuria aitoe mwathani mwega na mutugi ni tukwenda gutia na kugathari to ria kuga ithe witu iguru. Thank you muthamaki ni tondu ni twarahurire Jehova Ngai ithe witu wa matuini na wacoka aturehe nyumba-ini yaku mwathani ni tukenete ni tondu ni tuonete riri waku Ngai witu mwathani riu ningi turorete guthie kiharo reception Ngai na nigetha ithe witu wa matuini tuthie tukarianire Ngai ithe witu wa matuini kirio tuhete baba mwathani tuciamukirite na ngatho ni tukwenda gucirathimithia Ngai ithe witu wa matuini na nigetha mwathani tugithie guciria iko ciaganire na miri tukigongona kia matuini. Thank you Ngai ithe witu wa matuini ni tondu na nitui ni kuria gimatari Jehova Ngai ithe witu itikira na kumwonekanira na kumahe baba ni tondu no umwe umendete kigongona kia uthingu Ngai ni twagigutia na twakwambararia ni tondu Ngai mwega na wi Ngai mutugi na utoho thiini wa ritwa riaku na murugo Jesu utoho na twacokia ngatho. Mwathani agocwo Bwana asifiwe. Njitagwa Waithira wa Mukirae na nihonokete Jesu ni mwathani. Thank you inyuothe ni undu wa guka ku grace occasion ino. Mwathani agocwo hari twane mukirae wa mwenyi wa Peter na tondu wa thaci agei ndungatagwo kanitha-ini iyo ni Reverend Mambo na ningagitungata ndi tari rida na kapo ino tugakimendera mawega thiini wa kihiko kiao. Congratulations Mr. and Mrs. Gothera na Ngai amutongorie thiini wa muturire wa marriage. Thank you. Mwathani agocwo Mwathani agocwo ringi mĩaraho ĩno nĩ ngenete na makĩria ma mũno ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ona gũtũkinyithia haha tondũ ti hinya witũ ti kũmenya gwitũ na tigũkorwo tũwaine na andũ mũno no nĩ wendi na tha cia Ngai citũkinyithĩtie haha kwoguo ngaigua ngoro yakwa na tondũ nĩ ahete rũtha njuge onake ngoro yake nĩ njũĩ ni racokeria Ngai ngatho muno and we also want to thank you for being here for being with us for coming to grace our event. We feel so honored na tukaigua ngoro citu ikenete Ngai arathiĩ na mbere na kũmũkĩrĩrĩria wendo ũcio na athiĩ na mbere akĩmũtugaga. Thank you. Mwathani agocwo kanitha Mwathani agocwo rĩngĩ kwĩ mũcere na mũke mũrĩ na tũkĩinaga mũgithi wakĩndora na ũndũ wa kĩonereria kĩa maguta maya ma Murethi's anointing oil we set this couple apart for you getha Ngai ithe witũ mathereme magacĩre magĩrĩrwo Ngai ithe witũ nĩ mũtũrĩre wao na matũre marĩa andũ aku agĩrĩru Ngai ithe witũ agũgũkenagia na rĩu mwathani Ngai moko maya mao twarathima Ngai matũre me moko marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ona Ngai ithe witũ as we anoint them on the forehead Ngai ũmaikaragia na thayũ na wega na kĩrathimo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ maikarage rungu rwa ũgitĩri waku mũnene mwathani Ngai no tũme moko maya Ngai ithe witũ taguo manyitanĩte Ngai ithe witũ matũre Ngai ithe witũ maĩmbanagĩria na wendo ũcio mũnene moko maya Ngai ithe witũ makona Ngai ithe witũ makĩnyita ithathimo na maũndũ mangĩ manene nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkũmeka wega. So now James and Maureen anoint you the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Amen. Anoint you in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Amen.
Nari uhoreri wange yuri utange menyaka uri utariye. Umoikaragie. Nigeza mutura mumenye tega ino mumwede teona kemuru wake Jesu Kristo. Ona inyothe mokire oikio mwamura mahinda maya. Gaya muturia na wega wake na kirathimo giake. Ona inywe mwahika nirie tene. Na kogi mukoreto muigwite na mugereire moritu matiganite. Na kogi mukona ta gutari na benefit ige irekuo. Gayoro mwarahura na hinya wake munene na roho wake mutheru. Nigetha ihiko ici cioke kurumuka na kugia na hinya mweru. Nigetha mucikenagire. Ta uria mwathani witu edete. Gaya muturia na wega wake na kirathimo giake. Na reu James na Maureen. Kirathimo kia Ngai ithe Ngai murio Ngai roho mutheru. Kigie na inywe na gituranie na inywe. Riu nginya tene na tene. Amen. As they stand, I request the Alabaston to lead us in the blessing song. The Lord bless you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. And your family, and their children, and their children, and their children. May his favor be upon you, and a thousand generations, and your family, and their children, and their children, and their children. May his favor be upon you, and behind you, and beside you, all around you, and within you, he is with you, he is with you, in the morning, in the evening, in your coming, in your going, in your weeping, and rejoicing, he is for you, he is for you, he is for you, he is for you. He is for you, he is for you, he is for you, he is for you, he is for you. Tutafishana, mie, mie, nimeshapatikana.